According to the results of the division on the motion that I've just declared, thutha wa mbunge ya bũrũri gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua, a total of 281 members, being more than 2/3 of the members of the National Assembly, have voted in support of the motion. Oria mathaa marathiĩ na mbere gwĩtara mũnini wa president Rigathi Gachagua hihi atigarĩtie njĩra cigana cia kwĩhonokia. Rĩu kĩrĩa twĩroreire kana kĩrĩa tũkũrĩire maitho nĩ hearing process, nĩ trial process. Ira ndĩrarĩ trial process, ira ĩrarĩ kũhetũkia matanya kana nĩ ekweherio kana ndekweherio. Kawaida rĩrĩ Gachagua nowe mũnini wa president na kũngĩkinya njĩra ciothe nĩ ciaringa ihiga, wakiri nĩ aratarĩria agĩaga gũtuĩka mũnini wa president twakinya ha. Senate ĩngiuga nĩ atiga gũtuĩka deputy president, age gũthiĩ high court nĩ atiga gũtuĩka. Angĩthiĩ high court yuge ĩrũgamie itua rĩa Senate, athiĩ court of appeal ĩrũgamie itua rĩa Senate, athiĩ Supreme Court nayo ĩrũgamie itua rĩa Senate, ndagatiga gũtuĩka deputy president. No angĩkorwo igoti rĩa high court nĩ rĩkakindĩra itua rĩa Senate nĩ atiga gũtuĩka. Thutha wa mbunge na mwena wa Gachagua kũrekereria wĩira wao mũthenya wa gatatũ na wa kana kiumia twerekeire harĩ senators 67, Gachagua arabatara gĩcunjĩ kĩa 2/3 na arĩa nĩ maseneta 23 ma kũmũhonokia. Kũngĩkinya mũnini wa president nĩ ahagũrwo arĩ na mweke wa kũhanyũka igoti-inĩ gũtetia itua rĩrĩ na cira ũcokio riko. Igoti rĩakindĩra itua rĩa Senate rĩa kũmweheria nĩ eherio. Angĩaga kũiganĩra athiĩ court of appeal, court of appeal ĩngĩcenjia itua rĩa high court na riuge nĩwe deputy president, nĩ endera gũtuĩka deputy president. Angĩaga kũiganĩra aiko court of appeal nĩ ĩkamweheria athiĩ Supreme Court, na Supreme Court either ĩkindĩre itua rĩa Senate kana yage kũrĩkindĩra. Rĩu hau nĩho tũkamenya kana ndegũtuĩka deputy president kana nĩ agũtuĩka. No egũkorwo deputy president o nginya harĩa itua rĩa kweherio rĩgakinya na ndarĩ na njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ. Macio mothe kenda wa 10 nĩ atĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua aikio nja, ndarĩ na mweke ũngĩ thutha wa kũhũthĩra njĩra ciothe kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.